We, as we leave this room as investors, Mũbango ũyũ wa gũthũrima ũhoti wa kaunti kũheo na kũrĩha ngombo wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku mweri-inĩ wa gatatũ, na nĩ mũbango wambĩrĩirio kumana na ihoya rĩa thirikari cia kaunti rĩa kũũria ikorwo igĩtĩkĩrio gũkomba mbeca cia gũkinyanĩria motungata na mĩhang'o ya ũthii wa na mbere, amu mbeca iria kaunti ikoretwo ikĩũngania itikoretwo ikĩigana gũkinyanĩria mabata ma kaunti. Nĩ ũndũ wa bata mũno ũgũtũhotithia ithuĩ tũrĩ thirikari ya Laikipia kũhota gwetha mbia cia maendeleo, to gweterera iria ciĩtagwo equitable share na to gweterera own source revenue ĩrĩa tuoyaga ta rĩu parking fees kana land rates. Gũtuĩka credit rated gũgũtũhotithia gũthiĩ thoko cia mbia gwetha mbia nĩgetha twĩke maendeleo ma Laikipia na ihenya o ũrĩa kwahotekana. Kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩthũrimwo kwa ihinda nĩguo kũmenya ũhoti wayo kũrĩha mathirĩ, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa GCR rũrĩa rũkoretwo rũgĩtabania mĩhang'o ĩno ya ũthũrimi, kaunti ĩyo nĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha ngombo ciayo, na nĩkĩo rĩu kaunti ĩyo ĩhetwo kanya gaka ĩrĩ ta kaunti ya kana gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩgũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kaunti cia Bungoma, Makueni na Kisumu iria ciathũrimirwo mwaka mũhĩtũku. Marora report cia controller of budget, moka county marora mabuku maitũ ma internal audit, makona rating itũ nĩ double B plus, BB plus, nĩ kuonania mena twĩna mena kinyi atĩ twĩna ũhoti wa kũrĩha mathirĩ maitũ rĩrĩa magĩũka. Kuona rĩu kaunti ĩyo nĩ ĩhĩtũkĩtio kuoya ngombo, rĩu thirikari ya kaunti ĩyo ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya gũcarania na ngombo ici, na kũringana na gavana, mbeca ici igũkorwo igĩcario gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ ti nja wa bũrũri, na mwĩhoko wa kaunti ĩyo nĩ kũheo mbeca mũigana wa ciringi 1.4 birioni iria igũteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Kũrĩ obici gũkũ Treasury ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtabarĩra ngombo cia thirikari, na obici ĩyo nĩwe ĩgũtũteithia wĩra ũyũ. Rĩu tũragĩcokanĩrĩria application itũ tũthiĩ rĩu kuo. Tũrehoka hau mweri-inĩ wa kana, April, nĩrĩo wĩra ũcio ũkarutĩkĩka. Mweri wa gatatũ nĩ gũcokanĩrĩria application itũ wega na gũgĩthiĩ. Kaunti ya Laikipia yaheo ngombo ici ĩtanyĩte kũrehe ũgarũrũku mũnene kaunti-inĩ ĩyo, amu mbeca ici ikũhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, o hamwe na gũkinyĩria aikari a kaunti ĩyo motungata na njĩra ĩgwete, amu rĩu nĩguo gũkorwo na mbeca cia kũigana mũgarũ na hau kabere. Kĩng'otore gĩkĩ tuona rĩ, nĩkĩo tũgũka gũthondeka taũni yakĩo, nakĩo gũtigĩrĩra nĩ twekĩra rami na kaburo na nĩ kwagĩa matawa, nĩ kwagĩa maĩ, nĩgetha ũhote kũruta biacara yaku. Okorwo ũrĩ mũikari kana mũkulima wa Kariũnga rĩ, kĩng'otore gĩkĩ tuona rĩ, nĩkĩo tũroka gũgũkinyĩria maĩ kuma ndemu-inĩ kinya mũgũnda waku, nĩgetha itũngũrũ iria ũrarĩma na karati na nyanya ũhote gũcitĩrĩria maĩ, nĩgetha ũgĩkorwo na income nena nene. Itua rĩa kuongerera kaunti ya Laikipia ithabu-inĩ rĩa kaunti inya iria ihetwo rũtha rwa gũkomba ngombo gũkũ bũrũri-inĩ rĩu rĩtuĩte kaunti ĩno ya mbere kũheo kanya ta gaka gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley o hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa Ngema, na rĩu gĩbarũa kĩnene gĩtigĩtwo kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra mbeca ici wona maheo nĩ makarutithia wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.